Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere tutingi hotu nidu Mwene nya Shata wana dizia wafro toxin Yeah, baby chia. Wanachata, wana dizia wafro toxin. Oh, wane kugara we mono wana kapio. Message. Yeah. Kamarao. Wagwan. Kamarao. It's a real Friday night. Omothi wakenjeri omothi tutiego miraga. Omothi gutie miario. Omothi ni pole. Nikahora. Kwenye mwendo wa maringo. Aste. Ni maundu magakorwo me sawa. Kuhura ma stress. Ukurigitwo riu nie riu na ndire ndiratheka ngwika atia. Haya. Riu aniriria kameme. Ye rwimbo ndirenda guthakira na ndiraruona na ndire na bundles zirahota kuingira YouTube. Ikiandomereri gwa 20014. Tokoro twe nawe nginyerera ciri handa tha mugwanja. Gwito ni kwega ni thengio ngai ona tukiugaga wagwan. Turiga ni thengio ngai ni undu wa gutwara hura muthenya wa umuthi na gutuiguira tha na gutuheara tama twendete. Goko Kenya na Korea na Kenya muthenya wa ma Friday tugoikaria we urathie kuremira tunyeni twaku tugoikaria we urathie gutheria mitaro ya hau hanyuja haria hau hanyuja we urathie gukwamura na gukioro niki hatire we urahura nguo twi nawe mathaa maya makuhura nguo we urathambia nyumba kawira-ini gaku ithu ni tuguguikaria nawe utuikarie hivyo ndivyo kunaendaga akiriwa guthiaga githogoro ni kwega ngithi ni nyingi otherwise riu ndeke ngwire ohiana atia ngere sojo na tura no ira kawe na computer zero drago atiriri eno etagwa eno nyamu etagwa laptop na yumeta kwa Mr. Mukesh Mr. Mukesh, God bless you so much. Ni kogoro ya Kihenjo laptop ni ya korea tough still reke ngwire the toughest way to go I tell you. Oh man Kwa Mr. Mukesh ara tugundo guo ara guthanya muyo arakuringa laptop riu ni kuhutia uguo kuhutia hakonia kina hakahutia agathina na kahutia uguo kuma gwa tough still atha wisi konyuko yana atia witho to sojo witho ndikokeria ga muno takiba na thina no ira dinaria niki ira ni ona ni rucine itanaria ni ndiganirwo ni kuria ni urandwarire mbururu hanini tua gutu mama kawata ngemenya maundu mamwe waithio ni kamburi Shuma refrigeration ria kugeithia muno no nginya tugagetha wira tukona riri negetha tugakiona ona wagatona cia gukiriha thitima na koroti cia gukiria ri cia gukiria thitima negetha muthikiriria gatuigua muthikiriria ukahota gutuigua koguo we ndunaria ringi to ni turaringe ndinaria ringi ona ni ndinaria tuyo tondu riu iria turatigirie ri ndera jeci ya njohere arakuohera ni andu namenya ni ndinamenya no ni ndiraimire ndikanyitwo ni kabi ni njohera ri ndacoka ndagũthũkio nginya rami-ini ndiraigwo ni cuma hau anjiga riu ni kuharuruka na nona bypass andu ni maremenyerera muno mask ona kuu turari kugwa kwendi indo icio ciothe tondu ni kundu gwa thuguri andu magakorwo mena utheru customer ga sanitize Joyce hari uguo na nona ni ndironire thaburia njega muno koguo maundu kuu ni mwega ni tukugweta ithaa riri ringi tukiriha bills riu kwamba toguo ri ndathire ngirumaga fara ni ndirakimyaga ni kurite ni uratindiruka kaba kurikaria kaba kurikaria urariagira fara na nditurarite iguthingiria guku iguthingiria tondu ni gutukire riu ngithingiria riu ndathi no ukoma ngukoma no ni ukinyire wega kabi ndina kunyitirira fara-ini ndinanyita fara-ini mahetia we should be good examples exactly gokira rocini ri ndaigwa no igwa iro na ira itekire ira ndaigwa aca no nginya ndi hindi gwega thitima ka mundu gutiri thitima irora kwanza ndiwe kana ndu kuraura kana ni nako ni riri kaingi kungikate mbura ngitua kurari thitima ni cianuragwo
kwindi cianoragwo itikage na shoti okay riu hindi ni korona githina ta kiu kundu kuingi na kuingi ni no na rudinaogrosini ndakuga rire kamwaki gaka keriko no geguteithia ndo ne tana hindi yo papa kuhagira mai ni urahumbirite mai mangi muguo mai matheruka kamutugwa ni ndirakona ndarika he muturari hare na gikombe ndathie ndekira ndarika mutu ucio ngidaigite wari na karatathi no nduri kuhutia uguo tondu ndajia gukorwo uguo ri ndaigua ni munini ndwakie toci ya thimu na mai ni maingi ndacika gatoi gakwa ka thimu gakwa gena thina gukorwo uguo ndathie ndoya tari kamutu kangi ndaitirira ndaitirira ndarigwo ni kinyamu ine taranyita ndakuga ngumire uguo kumbe mutu uyu ndaitirira ta ikombe igiri ti mutu niki ni cumbi ndogetigera ng'ombe arie ni ndacitiga na kuunja uguo tuianaine nayo ona ndonaria ndirite haya tutikemia twakumira tene aria na munene tutige kayo mundu akahota kumira tene no ni goko hinya wega ni twakuhe hinya wahe hinya ndakiuga reke ngie mweno agikira mwaki hinya ndathingirite uguo mdogo ndakiuga reke ngiharuruke pole ndarigwo niki kamundu gakwa itarakona kamundu gakwa nyona kahe mundu ngatheti ingikiona kumbe ndirarwa ni mbutheri tondu ahinguraga nduka yake tene muno karaire ku kabio karanyitirwo ne karanyitirwo ne kabio gecerithiirie uguo akandeka cigana kana guti kundu geguthii tondu karekererio ni borithi hau ri station yo ri gutwika kamundu ka ngatheti niko karekererio ucoka gutika tiriri kwa andu mararekererio na angi matirarekererio acha kafyu ni ya kila mtu riu ni ri ndakioya thimu ndahurira OCS haya ajira ni mekwa na OCS ndahurira OCS ri agakuoya thimu ndahurira OCPD agakuoya thimu riu ndagiria kuhurira andu othe ndahurira OCPD ndahurira inspector ndahurira OCS DO ndahurira DC gutiri roya thimu ndahurira ODM ndahurira kila mtu ndahurira KCP ndahurira gutiri mundu roya KICC ndahurira DOD ICC gutiri mundu roya ndahurira KCP gutiri mundu rahutia ki urahutia thimu waura ginya DOD guno ngiguhurira ndarika ndina namba ya ndagitari ndahurira doctor oya ndagitari wa kwanyu Kibisho Dr. Kibisho oya kai waragi na nene ona kaingĩ nĩo manjethaga ndakĩmũreke twarie nake nĩ ũndũ wa kũmateithia kũndũ na kũndũ ndamwĩra wĩ mwega mũnene anjĩra niĩ ndirĩ na ũru anjũria nũcio ũravũra thimũ ndamwĩra nĩ Kihenjo karĩ kĩgĩthire na mbere na wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kũrĩa gwa Kameme ndamwĩra kamũndũ ka ngathĩti-inĩ kanyitirwo karanyitirwo na niki ndamura ni kwa gutea kabio ai ndukere gaikare kuu kenda gubuthira kuu mutinge tweka andu ari aya mohoro na gutire mundu areka atira kadi ya press atweke ati no okuna watho ndakimura munene hatire na thina ugateithia atia reke twambe turita wira na bata tona ni njigua akamundu kau gatire mitugo ikatirire Kihenjo twara mithirimo wira-ini ni tukwaria thutha-ini oimera riu ni ndakiumira oka hari ari ngari na hora yethi uguo Dr. Nyang'ao konukira kirimo kinugi toka twambatite tare kio ndakiingira na guku riu kamundu gaku ri gutire gatheti ya kuraigua karakenyitirwo ira na niko kiandikaga ni gakimenyire umuthi ona tutiendaga maundu maingi ni kamenyire riu ndakiuga riu gaka ri ni sawa riu tukundira na kombanda hatire na thina ndauma ngahura nginyone kana ni ngunyi no na hatire kaundu uhetukire kuu kaundu uraigua kuigua na kuu kuigua na kuu ri maundu makwa nie mwenyewe maundu maria makiri kuo kaundu tukiigua nawe no ukorwo wina kaundu gaku nie ndiaga ni njugire riri gavana ni arecokia gavana uriku gavana ni arecokia gavana uriku uria njiguire tondu na uhoro ucio no ngirari ngatheti ndi ko tondu iguaga mbere gavana ni kangirari ngatheti na nie ngahoya andu a endi mwega please mwere ithimu na mugerie kumuhurira gavana uriku gutire mundu aria na Waititu thaa ici turaria nawe
Ngakiuga atiriri kaya arata mekaga mundu atia kaya Niki maroranirie na arata kaya arata matari mutwe mwega niki arata ori othe akoragwo nao gutiri turu he murata arahurire thimu matindaga nake hakwa nginya acio the ni aramahũrĩire aramũria rĩu kũhana mayangai aramũria mayangai nĩ wateire ũguo ndikamũcemania andũ othe tondũ warĩ mũrata wake rĩ nĩ akuoyagĩra thimũ nĩ akuoyagĩra rĩ rĩrĩa kĩrĩ gavana rĩ we mwarĩ ndũgũ na nĩ njũĩ we ona nĩ watũraga marori-inĩ ũkauga mbere iko sawa na Waititu ndĩroria thĩrĩrĩ ĩkĩũria rĩu ta mũndũ wa thĩ we nĩ akuoyagĩra thimũ ndũrĩ na ciũria ingĩ ũngĩũria wathiũrũka waga ciũria ingĩ ũngĩũria tũngĩcokia ngauga atĩ mũndũ nĩ mũndũ aratari arata na mwana mũciĩ arenda teagwo mũciĩ arenda teagwo mũndũ akarekererio tondũ no kwa mũndũ ũcio arakũhũrĩra akũria kana wĩna gathĩna agũteithie ũcoka wage kũmuoera thimũ we nĩ mũrire iwe nĩ mũrire kũũra kĩ tararia ũhoro wake baba yao geithĩka geithĩka rĩo ina ndũkanamake tũkũmicĩte mũno ũrega kũu mũciĩ rĩu mũndũ no gũcenjia cenjagia raini ya wĩra ni nona waratari niĩ ndetigĩra arata ona handå acoka kũmenya ũguo ndigambithĩtie hũ haha ngĩgambaga haha ta kĩro kĩa mbombo ndigangambĩte hũ ingĩtuĩka nĩ ndauma niĩ njiguaga Evangelist Russo wa Gutiri atĩrĩrĩ weka wega nĩwe weika na weka ũru nĩwe weika nduĩka nĩ tũiguithania gira gũkũ ũgũkĩina rĩ Facebook rĩ nĩ andũ aingĩ nĩ ĩkoragwo rĩu nĩ ũrona Facebook kana nĩ macambĩki o wakwa nĩmo everybody gũtirĩ mũndũ ũtarona we ũkũinaga atĩa nĩguo ndauga atĩrĩrĩ we ũkĩina rĩ tũtige kũinia handũ hamwe ũgerie nyinie gũtũ kũhiũria gwĩ guothe aya tarũgama we tũkũrekondi wĩine twĩkĩre yaku haya oya nĩwona ũrĩa ndĩraina atĩa guothe nginya mũtwe okĩrĩ maniũrũ ũrahingũra ũguo ta gĩtũrũme ũraria atĩ rĩu auga mũndũ ũngĩkũigua rĩ ĩno tũgũkwĩria haha we ti ndũrĩ mũndũ ũngĩtwarwo mbere ya andũ nĩ mbarĩ cia Wangũ wa Makĩria tũraria ũhoro wake cia kũithwo rungu rũrĩrĩ ona mũini ũyũ no nginya ũthondeke nyine atĩa nĩ haha na thĩna nona rwĩmbo DJ rwĩmbo rwĩ sawa tũingĩre Facebook ĩyo ndirĩ ũndũ tũretigĩra DJ ũrĩa aratukanie sawa DJ Chonjo DJ Kariz haya rwĩmbo nĩ rwega haya we wĩ mwega wĩikaire thĩ hau wĩrorere haya niĩ nĩ ndĩraina ũru niĩ nĩ ndĩraina wega nĩ haha na thĩna nĩ ha ũrenda tũthondeke utige kũinia haha gatagatĩ-inĩ nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.